Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Muthoni wa Kirumba nĩ aremwo nĩ kũhitha ndeto ciĩgiĩ weekend yake, weekend ĩrĩa arakorirwo agĩkũngũĩra birthday yake, na akora agĩtũmenyithia ndeto ciĩgiĩ mũrata wake wa kahinda karaya ũrĩa twĩra nĩ a partner in crime. Muthoni wa Kirumba nĩ mũmemerekia wa ceceni ya Kameme FM na akũrehagĩra tabarĩra ya canjamũka mena kĩhenjo, na over the weekend Muthoni nĩ arakũngũyagĩra birthday yake, na ũmwe wa arĩa mareyumĩririe nayo gũkorwo makĩmwendera a happy birthday nĩ mũhiki ũgwĩtwo Kezia wa Kariũki, na nĩ akorwo agĩkĩra gabica marĩ erĩ, akiuga describe mbica ĩyo na few words, ndangĩriganĩrwo nĩ mũthuri ũcio ũrarĩ hau thutha wao, na akorwo akĩmũgweta ta mũrata wa ihinda iraya. Muthoni wa Kirumba arauga birthday ya mwaka ũyũ nĩ special tondũ ala celebrate self love, akauga ala celebrate kwĩyenda gwake, akauga I love myself because that never hurts, I am my best friend and I enjoy my own company, happy birthday to me, I'm thankful for all the blessings I have. Nĩ akorwo agĩkĩra mbica ya iheo ĩrĩa auga anengereirio nĩ kambuni ĩmwe ya indo ta icio ũraciona hau. Ona ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ Community Youth tũramwendera a happy birthday. Tũcemanie in our next video, make sure nĩ ũra subscribe.